Thibitarĩ-inĩ ũyũ mũrwaru arĩ kuo nĩ arahota kwaranĩria na ndagĩtarĩ ũrĩa ũramũrigita arĩ bũrũri wa nja. Ndagĩtarĩ akaheana mwerekera. Mũrwaru akarigitwo na kũinũka atekũrĩha marĩhi ma igũrũ ma ndege na gũthiĩ thabarĩ ndaya bũrũri wa ũgeni. Rĩrĩa mũrwaru ũyũ athondekwo nĩ ndagĩtarĩ through telemedicine, ndagĩtarĩ witũ nĩ ekũhota kũmenya atĩrĩrĩ nĩ atĩa ũcio andũ nĩ atĩa nguo ndagĩtarĩ ũrĩa wĩ bũrũri wa India arahota gwĩka hihi ũyũ wĩ bũrũri wa Kenya atangĩhota gwĩka. Nĩ ũrigitani wa kĩrĩu ũrĩa ũhĩmbĩrĩtio thutha wa mĩhang'o iharo-inĩ cia ndege kũrũgamio nĩguo kwĩgitĩra gũtamba kwa mũrimũ wa COVID-19 na arwaru aingĩ makĩhingĩrĩrio gũthiĩ kwamũkĩra ũrigitani nja ya bũrũri. Okorwo nĩ mũrwaru ũcio ona angĩkorwo gũkũ hihi nĩ arathiaga agathondekwo mũrimũ wa cancer thibitarĩ ĩngĩ na nĩ acoka haha nĩ agĩa na gĩikaro na ndagĩtarĩ ũcio wa bũrũri wa India, hihi nĩ ekũigua management nĩ ĩrathiĩ geka atĩa ĩkanyitana ĩgakorwo almost the same, koguo rĩ akagĩa na confidence. Wacũ nĩ ũmwe wa arwaru arĩa thutha wa kũmenyeka arĩ na mũrimũ wa cancer abangire harambĩ nĩguo acarie mbeca cia kũrigitwo bũrũri-inĩ wa India, no rĩrĩ ahota gũcokereria kĩgĩna kĩu gũkĩhingwo na ũguo ndarĩ na wĩki ũngĩ nginyagia hĩndĩ ĩrĩa atambũrire ũrigitani ũyũ. Ndathondekerwo Kenya nĩ Indian oncologist undiagnosed ajikarĩte the Kenya na ahe dawa one dinathi kũmũkora, which is there's air travel for me and my caregiver tondũ through ũkinyua dawa cia cancer you really need someone alongside you. Marĩhi ma igũrũ ma internet, thitima kũra mahinda kwa mahinda igĩcũngĩrĩra marĩhi ma ũrigitani ũyũ kũgĩa goro hanini, ũndũ ũrĩa ũngĩrũmbũiyo ũrigiti ũyũ no ũcoke thĩ na gũteithia aingĩ. Where Kenyans believe India nĩ gũkoragwo na the best oncologists ama the best doctors, na comparing na ndagĩtarĩ ũcio wa India ũcio oncologist ndaria nake na ndagĩtarĩ arĩa ngoretwo ngĩonana nao wa oncologist, they are speaking the same language. Ũnyitanĩri wa ndagĩtarĩ a thibitarĩ ũyũ na mandagĩtarĩ na thibitarĩ cia mabũrũri mangĩ nja nĩguo ũhũthĩtie mĩhang'o ya ũrigitani na gũcũngĩrĩra aingĩ kũiyũkia mũbango ũyũ ũrĩa wona ndagĩtarĩ aheana mwerekera, mũrwaru no acagũre kũrigitwo, kũheo ndawa ona kana gũthĩnjwo nĩ ndagĩtarĩ mũtaaramu wa mũrimũ wake arĩ o gũkũ bũrũri-inĩ. Hĩndĩ ĩrĩa mũrwaru ambĩrĩria kuona ndagĩtarĩ wĩ thĩinĩ wa bũrũri wa nja thĩinĩ wa bũrũri-inĩ wake nĩ ta ambĩtie process, tondũ rĩu thibitarĩ ĩrĩa rĩ kwĩna bairo yake nĩ hingũrĩtwo o ta ũrĩa bairo yake hingũrĩtwo gũkũ Kenya. Ona thutha wa mũrimũ wa COVID-19 gũthira, mũbango ũyũ nĩ ũtanyĩtwo gũthiĩ na mbere gũkũ marĩgĩtarĩ aingĩ makĩenda kũingĩrio mũtambo-inĩ ũyũ nĩguo kũhota kũnyitanĩra na arwaru na kũmateithĩrĩria gũtinia thogora wa igũrũ wa ũrigiti gũkũ bũrũri-inĩ ona nja ya bũrũri. Nĩ mũbango ũrĩa ũtanyĩtwo gũteithĩrĩria arwaru arĩa maratanyĩte gũthiĩ mabũrũri ma nanja kũrigitwo, kuona ndagĩtarĩ ũrĩa ũrĩ bũrũri-inĩ ũcio nĩ arahota kwaranĩria na ndagĩtarĩ wa gũkũ na mũrwaru akarigitwo. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Juja, kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki.